Riu muini wanyibosha kugosha Sammy Boy Niari ikitie kuhuo kiuhoki ya miaka 11 jera Rituwa Sammy Boy ria hujire na jirane ne mwaka ini wagirigire na 14 Neo 2014 na dhuda wakure kireri ya ruiburu wake no iratu Na rituwa riake ofishu ni Samuel Madege Mwaniki Denali na dhina, no iratu, dena fatidhetio, no iratu, dena tago hasla, no umuthi, manajita sunku. Kenya, mame njiri ati Sammy Boy, atauraga ajera. Wetu kena tafari la ego momo no makiria ya ajera inashitu. Iri tafari yoni mume Amerika ya Simon Kibe wa session ya Inoro TV. Uthenye wa Sunday, zudha wa mohoro madha, idhato shia utuko, uthenye wa Inoro TV. Sammy Boy are ngumura nyimbo ingita njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ na oho no marĩ kolabu hũrani mũno na mũini Sammy Irũngũ rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ta ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Sammy Boy aheanire tabarĩra-inĩ ya njĩra-inĩ citũ Augiri ati we anyitirwo thutha wa gũkorwo arĩ na indo cia kũiya iria augiri ati na augaga ati we anairwo ni murata we amuigire akimwira ati mari na thogothogo na landlord wake na hau agikora agicira thitango ya wishi wake ya hinya niyo robbery with violence Sammy Boy aigirite winini mwaka-inĩ wa 2011 na maundu machokire kumuthiira mrama miaka ina thuthaini guko akirikana gukorwo ari umwe wa wanted gangsters kuringana na thuthuria ari amathuthuragia cira wake kuringana na documents iria cionirwo ni nyumba imwe ya mohoro ciugire ati utuko wa mweri ithathatu mweri wa kanana niguo mweri wa August mwakaini wa 2015 Ekwero atadatu mahithukire mushi umwe na mishiga na mushi uyu wari wa ahuri biashara kuma Britain na rutwira ao a Kenya na mama hithukire mushi ni kwa Gilgil County ni ya Naikuru Sammy Boy one kire gukorwa ari umwe wa ekwero aya atadatu ari amahithukire andu aya thini wa Malewa Bush Ventures Camp Gilgil Kuringana na director wa camp ino Christine Mary Campbell na mudhuri wake maugiri ati mathiete gwika shopping na magicoka kindu thaa igiri kuria mabangite kuria sapa na andu aria angi na hau niho mahithukiirwo ni ekwirwo atadatu methaite na matharaita ndagika nini tu thutha wa thaa igiri cia kiro cia hwaini Ũndũ ũrĩa maabitha a ũthuthuria maugaga atĩ ĩno yarĩ tharĩko bange kuona matuĩragia ũrĩa maũndũ marahanĩka thĩinĩ wa camp ĩyo meharĩirie gũtharĩkĩra ekwĩrwo aya atandatũ mamaire mbeca thimũ ciao laptops gita oro hamwe na mathaga ma goro kana jewelries na indo nyingĩ cia goro thutha wa kũhahithia na kuoha andũ othe nyũmba-inĩ ĩyo na matiehumbĩrĩte na kĩndũ ona kana wĩkĩra mask na nginyagia nĩ makinyĩte kũheenania atĩ o nĩ itoi cia al-shabab Sammy Boy acokire kũnyitwo kũrĩ mweri 12 mweri wa kanana nĩguo wa August o mwaka-inĩ ũcio wa 2015 na agĩcoka gũtuĩrwo kĩoho gĩa gũkuĩra njĩra Thutha-inĩ ũyũ rĩu Simon Kibe nĩ araririe na arauga atĩ Sammy Boy akoretwo arĩ njera-inĩ ya Naivasha na thutha wake gũkorwo agĩcokia appeal thĩinĩ wa igoti rĩa appeal na rĩu kũringana na cira ũrĩa ũhana Sammy Boy arohirwo nĩ igoti mĩaka 40 nĩyo mĩaka 40 nayo njera nĩ ũndũ wa ũtungata na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kũu thĩinĩ wa njera ĩramũrengera mĩaka 20 kana mĩaka 20 ningĩ ararengerwo mĩaka 3 na kwoguo mũini Sammy Boy atuĩrĩirwo kĩoho kĩa gũikara mĩaka 17 thĩinĩ wa njera na rĩu nĩ rũgano rũnini rwa mũini Sammy Boy ũrĩa ũkoretwo arĩ kũrĩa ũguo njera-inĩ ya Naivasha gũkinyĩria nginyagia thaa ici thutha wa gũkorwo anyitĩtwo mwaka-inĩ wa 2020
na ikumi na ithano kuringana na ripoti kana ure ndagukorwo ndagutariria Sammy Boy anyitetwo na andu matimenye by the way gutire mundu wamenyaga hihi angikorwo ariko otigaringe arata ake hakuhi anaringe aini aruna ake na thutha-ini ucio niguo acokire gutamburukio kana niguo rugano rwake rwacokire gutamburukio ni mumemerekia Simon Kibe thiini wa tabarira yukaga thiini wa ceceni ya Inooro TV yuikaine ta njera-ini citu na hau uguo agikicoka andu makirika kumenya ati Sammy Boy ni ohirwo na kuringana nake we augaga anyitirwo na indo cia kuiya iria anetwo ni murata wake amuigire ati tondu murata wake amwirire mari na thogothogo kana mari na ngucanio na landlord amuigire indo icio na ni agacoka gugicigira na kuringana na maabitha a DCI aria mekaga uthuthuria wa wikinai maugire ati kuri mwaka wa 2015 mweri idhatha tu mweri wa kanana ekwiro atadatu na maugaga umwe wao umwe wa ekwiro aya atadatu ari muini Sammy Boy mahithukire mucii wa British Investors kana ahuri biashara kuma bururi-ini wa Britain na make mahithukira na maugaga kwari mari na pistols rifles oro hamwe na tuhiu make mahithukira thiini wa mucii wao uikaine ta Mbale wa Bush Ventures camp kuri uguo mwena wa Gilgil ni kaunti-ini ya Naikuru kuna ekwiro aya mama hithukire ndagika nini tu thutha wa thaa igiri na uririkane ngigutariria hau ndagutariria mundu gwitwo Campbell mutumia mu Britain uyu uguo mahithukire mucii wake ekirita Christine Mary Campbell mari na muthuri wake maugire ati mathiite gwika shopping kindu thaa igiri cia hwaini nao ekwiro aria mahithukire mucii kwao mama hithukire Sammy minutes after ugo ni kugatirire DCI maugire ekwiro aya ni matwiragia muno makiria kana ni mari ni mekaga surveillance ya muci uyu ugo ni kugatirire makiuma ringi ni mamonire magicoka kuma wika shopping ni mamonire na nikio mahithukire ndagika nini tu thutha wao gukorwo macokete muci kwao na undu ungi ni ati andu aya marikia kuiya mahahithirie andu aya othe a muci uyu na nginyagia some moment ekwiro aya ni makururitie mutumia wa muci uyu kana mamu wa muigithia uyu makamukururia kuma uririni na ari murwaru na haria amathaithire niguo mamucokirie macokire makiya indo icio ciothe ndakwenda gutariria thimu laptops guitar jewelries oro hamwe na mbeca na maiya kindu utuku-ini oro ucio niguo morire na indo icio maire na magitiga mahuhura ngari matigire mahuhura ngari igiri cia muci ucio na magitiga mate cabi na at some point akuringana na rugano ruria ndathoma ni ati ekwiro aya uguo atandatu nginyagia ni magite kuiguithania makigeria kugayana indo iria megukorwo maki o mundu o mundu agithi nacio thutha wao kuiya ni mambite kwaga kuiguithania kana ni magite na njikaikanio makigayana indo makigayana mbeca jewelries laptops phones na gitu yo makiitindikio ni wagithire nayo ni magite kuiguithania nginyagia magakinya kuria ene mucio ucio maire muma na mbeca cigana imagine magikinya nginyagia kuria ene mucio ucio mbeca ciuma cigana na of course wohetwo kana ukionagio kahiu ukionagio micinga ni ukoparitaga okoguo ringi ndiramenya marerirwo mbeca cigana no magicokire makigayana na thutha-ini ucio Sammy Boy na ekwirwo aruna akiarita na tindangi kuhe thiini wa rugano ruru uguo tondu the main subject ya rugano ruru ruitu ni mundu gwitwo Sammy Boy kuona ni akoragwo ari mundu wa public interest he's of public interest ni macokire makiohwo o mundu o mundu agikinyitwo na rita riake Sammy Boy we anyitwo atwirirwo gwikuira njera atwirirwo maisha kuohwo maisha kuohwo uguo mwena wa njera na ihitia ria robbery with violence ni wici wa kia hinya na riu ri Simon Kibe ni arakiaririe na arauga riu Sammy Boy akoretwo ari njera-ini ya Naivasha na aragicokire arahereirio kioho kia maisha aratwirwo miaka 40 njera nayo ri iramuiguira tha ni undu wa utungata uria akoretwo agitungata thiini wa njera ringi ni acenjirie migendere yake on Sunday I do not know arehererio miaka ingi 20 okoguo ni kuga atigirwo na miaka igana na miaka 20 na thutha-ini ucio ri ni aracokire ararengerwo miaka ingi 3 ni kuga atigarwo na miaka igana na miaka 17 na video-ini ya Simon Kibe no arakihoya andu
ningi andu aria muhigiriire watho mawakiri na andu aria ngiothe aini arata ake mafans arata ake kana kwaya gukorwo hari undu kungithie ringi miake no inyihanyihe oro ringi kana ingi akihererio iri yothe ndikwenda gutua cira ndu cira ati niaire kana daire ari umwe wa ekwirwa atandatu kana ndari umwe wa ekwirwa atandatu amu ngoro yake noyo ingimenya tondu we augaga indo iria nyitirwo nacio cia kuiya anetwo ni murata we amuigire gwake muci mafitha adi siai maugaga Sammy Boy ari umwe wa ekwirwo atandatu aria maingirire muciini wa huri biacara kuma Britain makiya magitiga mamoha magitiga mahuhura ngari ciao na magitiga matecabi makigayana indo na mundu agithie na njira ciake ihihiri woni waku wigie rugano ruru wothe tondu ni njuini wathikiririe kana wana ruigwa oro handu ni uriku hihi itikira kundigira comment yaku kulike guku gugwa giikarwo na Wambui oro hamwe na gusubscribe niguo tuthiage na mbere na kumenya maria marathie na mbere na kwiyumiria oro hamwe na kuhanika guku gu bururi-ini wa Kenya turi hamwe nyaindo ingi tugucemania nii njitagwo Wambui wa Wahu.